mwatwira undu ni ukuhanika ri nginya hau tukinyete tondu akinjira muri Easter has it happened, and if it has happened ni ngurikana mukinjira undu ucio ukuhanika we connected no thamaki wa thayu neguo has it happened macoke mauge ati muthenya uria nake Kristo ariuka ri you know the resurrection onanagia newness yeah. na victory riu mona ni ati nake uyu ri hindi ya riu Kristo ariuka nake niguo agia na a victory ya kurikia wira uria ararutaga riu ni ingira in a new life tene mamenyete after pope uyu ri ni gukugia na a lot of confusion to gutiuikaine na nikugite na a lot of prophecy ona to Kenya he andu metagwo maraki na so many prophets ginya America thugo maturi maigaga ati maugaga kwanja atiriri Pope Benedict was the last pope. Good morning, good afternoon and good evening. Murori wito kuma kuria guothe uratwirorerori gunyite ogeni muthenya wa umuthi turoke mwe kuma studio ini cia Muhewa Maingi Media. Karibu sana. Nindi mwendete muno nigwenda kumuririkania ati inyue ni inyue itugicia channel eno itu na hatari inyue mitambo eno ndiriho nikithia na mbere o muthenya kumumathira ngano njeru interview njeru o muthenya cia gocigetu educate gutuhingura maitho oro hamwe na gutuma tukwenderia na Ngai na tukagia no menyo no tauku wa maundu maingi. Pastor Garu yatwiraga tukagia na bugwiro, tukagia bugwiro ni kuga ati kiwanyita to kuigwa tu okagia na bugwiro cia ku digest na niko ngurehagira guest ingi agutuma ko ki digest maundu ranging from mundu ta na Hashon Maina tuko koguo. We have a whole list of guests mohigerereine maundu matumaga hitu wakorwo tuki digest. Ninjita Kumuhewa Maingi ni memerekagia guko na no ni CEO na nigwenda kumwira ati hega thabari tuthiete kumaya twambiririe mitambo eno and we are unrelenting. We will still continue pushing every day ogwakia tukaroka tugathie na mbere na kuruta wira uria Ngai atuheire na calling ire Ngai atuheire tondu ni ni akoria kiuria muhia ndagwikirire calling ya mikondo fulani na calling yo ni umiurire uguo ni ciugo icio nicio cirani keep going especially during a time like this. Riuri nigwenda tukorwo tukereria maundu maingi na kwina guest igoretwo ngihost guku maita. This is the third time, and the first show the feedback was well, the second show the feedback was well, and ni thiana feedback cia eroreri na ugikona ngicokia mundu kamenya eroreri ni marakorwo na feedback njega nake na nikio tukire nake guku etagwo Father wa Iguru. Tutanaingira show ine na probably ni joy ni urona njikirite ugo muthi ni weekend weekend na nguririkanie agikorwo thimu yaku ni irakugia kana ukorwo nduri na gathimu kega itikira gutengera kuria gwa Phone Place Kenya. Eno ni thito ya kwendia thimu genuine na mendagia thimu original na hono makiendagia nginya thimu refurbished. Phone Place Kenya makoragwo haria Moi Avenue, the Bazaar Mall. Mena thimu mithemba yothe ranging from Samsung, Infinix, iPhone, Tecno, you know, Vivo, Huawei, ciothe mena cio. Na Phone Place niyo nduka area ikoretwo ihotanire ngerenwa nyingi, ni ihotanire ta dependable brands, ikihotanira ngerenwa mwanya ni ndu akorwo makiendia thimu genuine na magikorwo me a genuine phone store. Oho makoragwo na Phone Place Care guku ni kuria thimu yaku yathuka utwaraga na thiku ici nimukite no ndungi mugeni urahura thimu ikagirwo igatwarwo ikarigitwo ugacoka ukareherwo. Itikira kumacerera haria the Bazaar Mall na no order thimu kuhitukira www.phoneplacekenya.com. Waingira ha website ine yo ni kuona indo ciothe marendia nginya tablet cia ciana na maundu mangi mega maragikorwo hihi magikurehera. Any new gadget ikiingira uguo ikoragwo kwa Phone Place. Uko ni kwenda gwika trade in thie nayo nguru warie na no mero ni uhoro ucio kwa Muhewa Maingi no mere makuhe discount na oregere hau nginya makuhe discount na ni megukoma wikira nginya kindu gitagwo trade in na ni andu wega ona tablet ici cia studio cia kiumire ogwa Phone Place Kenya. Ketugeithio ni mugeni witu etagwo Father wa Iguru na dikiwe kana umete kuria Kirinyaga kuria Kenya iko kumaritwa macio. Karibu sana. Neguo thengio muno geitheka muno mwiroreri witu. Salamu alaikum. Alaikum salam. Amukira ici he ndakena muno ona ndakena ni kuona kwira gondu ni makinya no kuona andu
mabetie gutwara no guo ri ni ma created a friendship na handu marathi koguo ni ngenete muno riu ni njiguite ndi muci ona ndakinya guku ndaingira guku riu ai muci kaigua riu ndi muci I think this show kana this media ni ya Ngai na rehetwo na gitumi it has a purpose kehinda yes na koguo ningi ne kwiragwo gutire kindu kiega kiumaga handu hega na hindi ya ona kindu kironekana kina bara nyingi muno na kiri imagine hindi niguo gikorwo gigikatea gikura kana gikirathe gikirugama na ona gituika more precious tondu hindi ya mundu athia kwenja nguru ndire he handu hatakona na moritu maingi kana hindi atuigua matuika no muhaka egererio mwaki-inĩ nema so tokorwo guo akiuga ni hindi riu show media no hau mwaki-inĩ kiuma hau igukorwo the best show not just in Kenya ni ndigwa kura Ngai muno because I'm feeling so energetic ucio na introduction yo no waigua ndamigua I'm feeling so energetic yes ndigwa dina restoration so no akiuga ngigitagwo Father Waiguru no akiuria the connection akuria Kirinyaga no njuge ritwa riu ri mbere reimite Nyeri riuka Kiambu no riu ona ritwa riu Kenya ingi moe ria Waiguru ri ni we I think uri ohuthiraga ri ari hutha just like a brand name ritwa riake retagwo guo ona hati handu riu anyitanite na ritwa riu tondu agitagwo Animobi na ni agicokire agikohiki na mundu etagwo Kamotho no ndatigire ritwa riria riu koguo ritwa Waiguru ni ria Kiambu ona guci riria ari nario originally no akia ni ria blood name riu ria horo wa siasa nake actually ni wekawega ni kugwetwo ni turi ko horo wa maritwa a show dedicated to names mao Gikuyu matware hiro ma saints tau kwe mage taithiru ni njitagwo Kevin ti saint ti unone ni ndetiro I think that can be a good show na tumenya ginya meaning cia maritwa no umuthi ri tu show twirigite gwika nawe haha na Manase thiku ici ndiakigwa ria itakinyi ni mane king na tugakimutia tondu tutikiogurio cio arutire kwa ukitakinyi but we respect his decision yes riu ri show twekari ntori horo wa around Easter na mukijira kwe maundu meko happen around Easter ni kuririkana tuingaire haria and Easter dikihitukite kuri inyue no according to the Catholic Church Easter ikoragwo ya 50 days ithira muthenya wa Pentecost 50 days after resurrection 50 days after resurrection Pentecost so we are still in Easter yes okay koguo ungethie thini wa kalenda ya kanitha no ungethie any Catholic Church umuthi ukuigua they are still in the Easter season still in the Easter season yes riu ri mwatwira undu ni ukuhanika ri nginya hau tukinyete tondu akijira murio Easter has it happened and if it has happened ni ngurikana mukijira undu ucio ukuhanika we connected no thamaki wa thayu neguo has it happened and is the connectioning okay yes I go in layman's terms no na tondu ona waria na githungu ona no ngerie kwiririkania gathungu njugia atiriri the book the word of God or the Bible tells us that there is nothing that happens without God letting people no I think nikukuria Joshua kana so nitohegwo gurio wa maundu matana niendaga andu mamenye na koguo right now God has revealed himself to so many people and nikiraigua kwina anafia ingi muno mararia na either Mario nduri ona nguci hehede twaritie ri undu ucio no happen kana o take time kana ona wiki atia urege kuhanika no riu ri munabii uyu ri amefanya kazi yake tondu Ngai ni amweka atia na riu hindi ya twacemani na Manase na twamenya nari na no nyambe njuge haha I had been warned by several people on some na about him
tondu gosi aria mathikiririe several other places ne manjiraga ni uthiete wega na he mundu ungi nake handu urario ndui mundu ucio mungigacemania ri umwirore muno na koguo ni ndacemania nake ngwiciri that was the first day hĩndĩ twarĩ nake gũkũ ndiamuonete rĩngĩ. Let me tell you something. No na Ngai andũ nĩ madismissaga manaca mũno no niĩ he kĩndũ nyonaga thĩinĩ wake ũrangĩmũre no na Ngai Ngai nĩahũthagĩra rĩu mũndũ ũcio onekaga ta te mũgũrũki nĩguo na akamũhũthĩra na njĩra nene mũno makĩria. I never dismiss anyone. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndarĩ very anxious kwĩũria mũndũ ũyũ nginya ndĩrerwo wĩmenyerere mũno rĩ no na kĩrĩa kĩangenirie atĩ twarĩkia tũkĩinũka rĩ acokerire rĩ ũhoro ũyũ maita ta mana ona hakuhĩ 10 between 4 and 10 please wakinya mũciĩ ũhoe mũno na ũrie Ngai niĩ ndĩ ũ no igua ndendire we anjĩre nowe ũ anjĩrire ũhoe Ngai anjĩkwĩre niĩ ndĩ ũ mũndũ ũyũ mwacema no na kana nowe arenda atia thĩinĩ wa our coming together. Yes. Na niĩ ndiakĩũĩ atĩ nĩ gũgakinya handũ atĩ mũthenya wake mũnene rĩ nĩ ngakorwo party ya igongona rĩu koguo nona wahoya Ngai werirwo nũ rĩu nĩ ndahoire no Ngai acokagia mahoya na faces kana na ona signs to mwaka ũigue atĩ nĩ werwo rĩu nĩ ũyũ rĩu nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ ta rĩu igongona rĩrĩa rĩu rĩrĩa itĩrio maguta na kĩrĩ na nginya kũrindwo rũĩ rĩ for me it was part of God's plan, God's answer to ihoya rĩu ndahoire to ihoya rĩu wahoyaga tondũ ona ndonire na ngĩrigwo na ngĩũria ciũria nyingĩ mũno so nĩkĩo ingiuga kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie kana maũndũ marĩa makoretwo makiugwo nĩ andũ na marĩa ithuĩ twaugire especially hĩndĩ ya Easter na nginya specifically mweri 21 ona ni kajua ndare very etagwo anticipating tondũ already Ngai nĩ anjĩraga na andũ aingĩ atĩ mweri 21 he kĩndũ kĩnene mũno gĩgwĩka atĩa gĩkũhanĩka na rĩu ithuĩ kũringana meciria maitũ na Kenya rĩ twĩraga atĩrĩrĩ the biggest thing ingĩkĩka gũkũ Kenya rĩ nĩ issue to do with the president ku hau nĩho hakiri citũ ciakinyĩte kumbe Ngai ũhoro wa Ngai warĩ mũnene watuonagia ti Kenya tu atĩ he ũndũ mũnene ũkũ happen the whole world so that's why I would say that message ya Ngai ya mweri 21 rĩ nĩ yakinyanĩire hĩndĩ twaiguire atĩ rĩu Pope nĩ pronounce dead na kũrĩ ona controversy nyingĩ mũno because andũ matirĩ sure kana nĩ makuire hĩndĩ ĩyo kana kana one of the guests here told me a month ago at but we don't know when you say you don't know no go have some leads cia kwenda kũmenya tondũ Sunday yo Easter Sunday rĩ nĩ umĩrĩire andũ na nĩ ageithanirie but ũngĩrora footage ciothe rĩ nginya hĩndĩ ega kari-inĩ gake agĩthiũrũrũka ũguo agĩthiĩ kũgeithia andũ rĩ monanagia na thutha mũtironagia na mbere hatirĩ handũ onanĩtio kĩrĩa koguo why is 21st important then? Yes, like to assume na nĩjũ nĩ ũko nĩ maũndũ maingĩ nĩ wanjĩrĩria nginya nĩ degree ya philosophy. Yes 21st ĩno nĩ wĩkoretwo ĩkĩgwetwo nĩ Manase mũno nĩguo and this 21st still onani a month ago nĩ ndonire video TikTok andũ makiuga ndarĩ ho what would make them rĩu ndĩroria kĩũria gĩkĩ what would make them delay announce 21st? I think first of all some of the reasons area ĩngĩkorwo more genuine faith like ina spirituality rĩ kituge nĩ ũhoro wa Easter nĩgetha andũ mambe meke atĩa makũngũĩre Easter wega macoke mauge atĩ mũthenya ũrĩa nake Kristo ariũka rĩ the resurrection onanagia newness na victory rĩu monania atĩ nake ũyũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu Kristo ariũka nake nĩguo agĩa na a victory ya kũrĩkia wĩra ũrĩa ararutaga rĩu nĩ aingĩra in a new
life nearly a direct heaven. So and also we have had so many other popes who have died during Easter. Because you know the previous one. So that could have been. Another thing could be the way you was your dollar mareda could dig deeper. Matari ohoro wa matari na ugai muno. Makai atene mamenyete after pope uyo ri ni gukugia na a lot of confusion. To gutiuikaine na ni kugite na a lot of prophecy ona to Kenya he andu metagwo maraki na so many prophets ginya America thogo maturi moigaga ati maugaga kwanja atiriri Pope Benedict was the last pope. Kogo after no maraki uga the last pope ti uyu twari horo wa Benedict no maraugaga ndenda ukwira uri riu hathiaga ati Benedict no wari the last pope no na ndarekirie tamu yake he resigned otonekete in the recent history na kogo makauga atiriri eta last ri ni hari na conspiracy na nikienda nikio ru marehirie ungi na tukiona pope eri uteregete gwika atia teregete kuonekana na kogo so people said this came as the false pope urarikuo Francis ni akoretwo andu aingi makimu brand as a false pope kana false prophet kana heretic na nikio atarakoretwo agitwarana wega na institution ya kanitha ni ararehete ngociria ungirora documentary ciake ri there are so many things andu marona mamuhura muno especially andu aria makorwo me very conservative especially issues cia gayism muno gayism he had even proposed the issue of ohoro wa ati affair matikahikanie ri we ni ekaite atia na ginyona hega show ko njiraga kara trend kareko ati Pope's wife hega show kara trend ati ndida kwa ile tushudika ndio wadu wa Catholic you know they're very conservative no ni no ndemere atiriri todo ni manage kaundu ko na ni ndatumirwo ri to ni mundu anduminari kuraihu muno kuma US kindumira kiria is this true no ngimenya ona mundu cio wandumirire ri ndathikiriirie koguo ni no njende kwira mwirori ungikona kaundu utanamba kureact na kuga kaundu just get the message toni ndabite kumaka no ngicoka ndathikiriria ri ngirealize issue ya ate wife ri ucio ni broga wekiri ate woire the message nigetha ahote kugia na rege subscribes na ki akiandika ritwa riu but inside the message hatire handu haugite horo wa pope na it is talking how Pope Francis was very human na we awetikitie ngai amurehire amuigite hau nigetha ahote kunina all the evils na maheni maria mothe maturite thini wa kanitha no riu ni akinyire handu akirwo riu wewe thini wa system so he had to protect the system and to protect the lives. Which system? Riu is the Roman system. No, it has so many so that thing no gohoe na mwiroreri na andu acio makoretwo nginya makihura thini wa social media when I shared that thing thikiririai ndukahane ta kita nguku kana ta ngurwe ni ngurwe ngihingirwo handu ona ngimihingurira otindio kimihura yume ndingika atia ngiuma ni amenyerire so ni no njuge mundu othe ura condemn ati kaundu gothe kaima ati wona kaundu negative ga Pope Francis ukambia kuhura mundu ucio uragekira yo hana ngurwe yo kana nguku yo hinge turahingiritwo arari mundu ndari ngai and humans you know we have it is true no ndenda kuga atiriri if there was somebody who was very godly na niendaga muno kunina mathina tondu system yo ri kana the institution of the Roman Catholic Church it has costed so many suffering and deaths no ni ukugwetete shakahora ti hindi yambiriria koguo ona tungirora evils ya the Roman Church no nyingi cio na cia shakahora ri no nyingi ona stingirigithania so no njuge Pope Francis okite
gwika atia na ni angĩendire mũno gũcithire okorwo nĩ ũhoro wa molestation ũhoro wa kũnyita ciana maũndũ maingĩ moru tanyeterera kidogo tutigatwe pop tado discussion umuthi mweri 21st no akijira 21st what you were talking about something happened na mmoja itedo cio kuhanika ni ukorwo connected no thamaki umuragitwira uhoro wagu tuhe connection iyo riu tugerie gutuhingura maitho niguo so riu ngakiuga atiriri especially on my part no juge Kenya ne tugete ne springboard revival na kugo there is a lot of connection between the church area tuga eruraga the world na Kenya. Excuse me. Taru previous pope tiga Benedict ucio gwetagwo John Paul the second day nĩ nginya nĩ okite Kenya maita matatu nĩ okite maita matatu imagine one pope in his reign 3 times acerete na kindu kiria kia makiria ndo hindi yokite ni athondekire a very big pyramid kuria Nairobi gikane Uhuru Park na kuria CBD haria Uhuru Park okay he andu makite like a pyramid na ina ritho ha iguru hindi mo ni nyamu yakirwo ya kumuririkana so ritho riria rikoragwo ta riria all seeing na ogika samania na mukui mondore abuganya tani ukamuria ni akite research muno horo wa nyamu yo ona ne ndiria ngane mumurire kigongona kiu no the structure is still there it's still there so koguo ri already kaundu kau ni karonania atiriri ati hena connection ya Roma kana the ruling system na horo turaria na turatwarithia wa uthamaki ru wa Ngai wa thayo tuite wa thayo joke juge nake Pope Francis ri uru waku ri ni aracerete Kenya na personally juge ni ndagire na a very good encounter with him ni mwacemanirie ongerora mai kiria WhatsApp profile ri bika ni umionete niki kiho no ni mwaririe kana no ku kia kiri igongo nae na kugo andu mathia atindagi na mweke tondu ni rucini ruu ri ndona ngari ya muku no na nginya federeo no na he mundu ramionire arajuria atiriri what's the coincidence ati urugamite hau hena rabise wega no nyende mwirori no ria wina bise one ha mbere yako hena federa ne Vatican ne ya Vatican na thutha hena federa ya Kenya ona muthuri ungi na ni ndagitari ri na ni akoretwo akiaria muno horo wa federa na national anthem ri ona ni ahorire thimu akenjira do you know hedina sukuru no ya Butere mathire handu wa coact makiuga national anthem it was very prophetic koguo nake ona bise yore ona federa yake ya Vatican na hari iguru hena federa yake ya Kenya na Kenya ye hari iguru ajira akibere kiria kiria birio kujuria was this a government ground but it was not niguo darigirwo how that federal todo ni hende ya Pope Francis oka 2015 ire ni acemanirie na religious affair sister na ke kuria Saint Msongari so that the picture was there so nikionia hakwa no njuge otoguo ndauga hende ya ithuĩ tũraigua atĩ he ũndũ ũgwĩkĩka hĩndĩ ya Easter rĩ kana mweri tondũ ithuĩ nĩ ũtongoria wa gũkũ no thĩinĩ wa Ngai nĩ ũtongoria wake wa thĩ so reke tũkiuge maũndũ nĩ mambĩrĩria that was just a beginning koguo rĩu tweterere maũndũ mathiĩ magĩkaga atĩa makĩunfolda tondũ rĩu nona rĩu nĩ aragĩkuire nĩtũrona media ciothe rĩu ci kũrĩa Vatican cikĩũria egũthikwo atĩa ithandũkũ rĩake rĩgũkorwo rĩhana atĩa naigua nginya he kũndũ kũratuĩka he mbeca ciĩkĩragwo athikwo nĩguo kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo conclave no gũtuĩka popu ũcio ũngĩ so no tuge
maundu ma magithi na mbere ri mwiroreri ni akorwo ni ahingura maitho ndira kiuria nituronire among the last people ili kuona Pope ni mundu gwitwo J.D. Vance King Charles right yes anything about King Charles ni akinyire one of them ni ari na appointment no ni King Charles wakinya hindi yo ri gugituika ni undu wa health yake ri so igituika kiria etagwo atia uria kanjo so ucio ungi ukugite no ucio akoragwo deputy president munini wa Trump he was there on Sunday could be but I'm very sure kiria tugweterera tuigue ri ni kana ni amwe ni macemanirie magicemanie nginya marakioneka makigeithania reke ngwire thiko ici with the issue ya media ri don't ndugatumirwo kindu kana wone kindu witikie he maundu maingi mekaga atia mathondekagwo yes wow riu ri tuthiite na mbere wega no wanjirire wanathie Rome yes nikujite nenda gututwara ona journey to Rome yes mwirori ni wathie Rome Vatican igira ndege handu gubatara ona passport kana ki tuthie Rome kana visa kana tigiti tuthie Rome jeherie ona what do you see so mwiroreri ungirorera angikono irorera TV no kona kuria andu marathie wa Vatican. This is the whole country, the whole nation. Aikono iguaga the Holy See. Kana bururi wa ke wa Vatican. Ni uyu wothe. Na koguo maundu mothe mekagirwo guku. Nikio andu moka kwona Pope moka makaihura haha. Pope akaimira gatirisa ke ha iguru. Ndu andu nakako ke iguru to ndathiite kuo nuthiite na nginya ngirathimwo ni Pope Benedict twamirora nginya na microscope tondu handu hani haraihu ni hanene ni haraihu mundu na kiria so so this is the Vatican wakiuga uko ni kundu maikaraga kwina a lot of rooms na ke no ruha ino ri ni o riu ikona maundu mothe ma office akone nyamu yo muigwa etagwo Holy Family Basilica haha hau uguo na ruku kuo ithanduku riake ni kwa igitwo andu magoka gwika atia ni kumaramuonera goka viewing na agikona muona Pope agicagurwo ri he ndogo yumaga ikoragwo haha iguru ha ni hori yumagira riu andu me haha makona ndogo njiro kana njeru so arafu after that ri no tuge o hau guku ri to no igwa etagwo St Peter Basilica sorry ni nguthirite ritwa ringi ni St Peter Basilica kwina connection ya St Peter mutheru Peter uria the apostle of Jesus kogo ni gukona etagwo apostolic succession ati andu aria othe marugamagirira Vatican ri kana atongoria a kanithari no makama manyitanite nao na Peter Saint Peter koguo ginya kuria kwirire ri na ginya kuria athikirwo ri no mwaka aya ange mathi magikaga atia magithikagwo koguo ma popes makoragwo mathiketwo rungu wa Vatican yes and I also got an opportunity ngothie na ngikatia koguo ginya na ucio Pope John Paul II ne ndamukorire ne ndamuonire he ungi kou ahana atia akigitwo uguo na no iciri arakuire ira ni unjerire ritwa etagwo mummification ario hau ungi kosa wa very unique ucio na ndaigitwo na kuria rungu nona Basilica eno St Peter hau murango-ini athondekeirwo ithanduku ri na gicicio so ukiingira ni ureka etagwo Pope John the 23rd aigitwo hau aigitwo murango-ini tondu gutuikaga niwe warehire like a transformation na renew ya kanitha akiria kindu gitagwo Vatican II ati kuga riu kanitha ni etikiria roho mutheru maundu maria matene ma kuhuthira kiratini na ki so waigitwo murango-ini ni ndakimuonire na tukiingira na kuu rungu na kuu gwitagwo catacombs riu maigitwo na kuu thi
ko nä kuo mbärä ra no rä u kä rä a tå rama kana maigä two gå tarä shelf-inä nä å ramona so nä å gå thiä kwerwo no kona nginya rä twa å nä pop å guo å guo I got that opportunity bones kana mena mere mere biå so ona kä rä a thaa ici kä ramakia må no nä atä rä rä na no njä tä kä rie ngwete haha tondå mweke wakwa wa gå thiä kå u rä it was very unique tondå ndakoretwo ndaingä ra theology na theology kwa mä aka ena na Kenya gwathurä two seminarians erä tu the whole Kenya gå thiä kä gå thiä Congress na ndakwä ra my opportunity to go to Rome that it was not just like that nä mweke warä very rare na ona niguo ndakwira kwa na andu aingi muno mari qualified na no ani ndi mwaka wa mbere na kwa other people who are second year third year na fourth year they know theology mari qualified guthie but I was chosen ugithie ta imagine muno igitoro ku represent sukuru sukuru gudakiuria kiuria about you know what significance tondu ikoretwo in Catholic faith na nä ngå riria andå aingä tå tarä a Catholic tondå nä njå kwä followers aingä a Catholic the symbolism of popes gå korwo magä thikwo kå u thä na nä ndakorwo ndagå cokeria ndakwä ra nä kwä nyitithania na lineage ya Peter tondå gä tå mi kä a basilica ä yo yakwo hau rä yakirwo nä kuonania atä haha nä ho Peter ekire atä a oragirwo tå tiragwo Peter crucified ainamete so hau ni ho so yakitu hare Peter crucified yes oh nice I have a question tanegera okay this is Vatican right ndaro thenya mweno ori this looks like a snake's head you can they too observant mro dikaniro no dia no guo no ngiruthiria haha ri haha na kanua these are the eyes here it looks like a snake's head I don't know if I'm reading too much into it you can't read too much into it but niguo ni drone hana niguo no ngira nginya ugwe thiete nginya na kule rungu ri igo ndi mundu very observant yeah actually it looks weird ne art katumite art are all these things coincidental leo haure reke tweterere tondu ni wirigite kunjira ndio kana wirigite kunjira maundu maingi mahithagio in art in art mo ngimigo uri ni ihana nyoka leo hau kiuria kiu uri na ndiye kana ni muri muonana na etagate na ndura waro ingiri ni agithianga ku ona hende anjirite ari kura cia UK riu uhoro wa symbolism ri ni ugaga ni alia gwika research nginya kwa Freemason nginya kwa Illuminati guothe ni ingirite ku na nginya Jesuit ni amoy ona guku Kenya ni ingirite na kia kindu iyete ku riu koguo ri reke tumwitikirie to no ona ni ndikuya ati ihana nyoka tandigire kanyamu wakathi na kwa Kenya bende murangie ciuria ciegie ko riu ri reke tuigire topic ini tukigira gare Kenya be tuigire commercial break hanini tukania mwirori witu ati broti cia gura Kikambala cia Pecheta Properties Limited no turedia na itigarite nini muno makiria kore ni kundu ngiaka muci waku wa guikara nyumba cia gendi kuria utuku umwe rari hukuma ciringi 20,000 nginya 80,000 nginya 100,000 koguo ni rona ungikaitha buri yaku ni ukumenya ungika nyumba kuria utuku umwe ri kuigagiriria bia cigana kuringana na nyumba yaku uri umiakite kana finishing ciayo kana nginya na bedroom cigana broti ici cie ndagika nini tu kuma Mombasa Malindi Highway na nä ndagä igä tu kuma barabara ya Tarmac ä rä a nyitithanätie Mombasa Malindi Highway na gåka haha må gå nda-inä arä a må riganätie nao nä andå ta Sultan Palace ä yo nä estate Sun and Sand Hotel iria rä mita 200 kuma harä a må gå nda å yå rä na handå gå thiä na magå rå na kuma Sultan Palace nä handå gå thiä na ndagä 4 tu å ikorwo å gä thiä na magå rå ngari na ndå ngä nina ndagä 1 å takinyä te broti ici tå rendia na thogora må bacä rä re wa $3,000,000 arĩa matũrigicĩirie marendia $5,000,000 na wega ngũmenyithia atĩ ikuhanĩrĩirie na vipingo ndĩrĩ haraihu na harĩa broti ici citũ cirĩ nĩ mũronire ndĩramonirie title deed nĩ broti very genuine na ndũgetĩkĩre kũgũra
utathiete site visit kana ungikorwo ni ukundu kuhota guthie tuma mundu wanyu na ona no witie title ukorwo hihi ugika search utanakorwo hihi ugiciria kugura nwega njuge migunda yothe tukoretwo tukiendia na Pecheta Properties ni migunda genuine, migunda njikite due diligence na migunda nyonete na maitho maya makwa nikio mkoretwo mukinyo na ndege-ini ngithie Mombatha gukiona migunda iyo ikure mwena wa Kikambala na toku ni tuguthie Konza ni tuguthie kure mwena wa Diani ona kule Naivasha no tukumutwara uguo tutikire kurikia project ino ira njui itigaire it is bought like 80% tutigitie o hanini na rekenya beguonie bica tu nigetha wone kindu giki ndiragutariria from video nigetha ukorwo ukinyita wega gwa kahinda karaya andu aitu mangiendire kugura migunda maguraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kuria kungi. Undu ucio ni ucenjetie riu tondu kambuni ya Pecheta Properties ni yukite nega kurora we urenda kuigithia mwena wa gicua-ini. Broti iria ihutitie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ungiaka mucii wa guikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru makiria. Pecheta Properties riu makureheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-ini ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-ini ya Mtwapa. Ta imagine wina deposit ya ngiri 300,000 300,000 no wigwatire broti guku irigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatu. Broti ici irendio thogora mubacirire wa 3 million na andu 10 a mbere kugura mekwenderio na 2.9 million. Hura thimu waranirie na Madam Phyllis kuhitukira 0725 342 987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland. Itikira kuhuria Madam Phyllis mwaranirie na njuma maundu maku ni megukorwo makigacira warikia kuigithia na kambuni ya Pecheta Properties Limited. Father, yes, ni twaritio horo wa today I have talked about death a lot. Nego Na riu ugikuo ri tariu gia pop igapita mapop maigi. Yes, we are seeing a lot of symbolism, tukona a lot of ceremonies surrounding it. Ithuĩ hihi guku mu Africa twari na uria twafuataga nego. Can you like, I don't know if we can get a topic from yes, very that. Well, very important. Na nweka wega muno ni kuria kiuria kiu tondu agikohe undu utuninite taro tuge taruriri ta gikuyu ona ringi other races ni horo wa gikuo. Koguo no njuge there is a lot of symbol na he maundu maingi toguo no guthoma na gikuo ta giki gia pop na maundu maya marathi na mbere no na gikuo ta gia Queen Elizabeth ni tuonire maundu uria kiria maundu mathiaga no ni hakinyire handu tugitigwo nduma-ini tutionirio everything to the end. Yes, so koguo every community every culture nere mitaratara yao ya gwika atia ya kudeal na gikuo. Koguo kiuria kiu oria ri na no nyende mwiroreri muthi aikondo kunyita undu ungi unyitio horo uyu ati mundu mwire gutigana na muoyo to kiu nikio gikuo. Undu ucio ni ukoragwo very significant. Mwire gutigana na muoyo na what you will do with that separation as a family ne could determine how the family will proceed. Mugera kurumirira uria your culture dictated about that separation mucio ni guthirathiraga tabo tutware riri uria culture itu ya dictated muthungu uyu kagicoka utwire uria rehire ucoke utwire repercussions cia utwareheirwo neguo utho wa ku abandon uria witu na warehe horo cio wega mbere tobe tuthie haria twiragwo from the known to the unknown. Andu aria especially me thiini wa kanitha wa Katholikire ni mona kindu gitagwo kuguria mutharaba kana memoria ati mundu wanyu ni akuire aikaranga ri mugoka mugathie mugathondeka mugekira ihiga haria kaburi-ini mugathakaria kwa mwaguria mutharaba after every year ni muraririkana mugetabatha aukage kamitha mukamunengera gabaca kanoru na mugetikia ati aiko he handu arahatite ri no igwa kuria pagatori ni akatea ni hatoka Pagatori niku Pagatori tutiaretie horo ucio wengi kwira
na mwirori no aririkane gikwira purgatory ni riri ni kuria mundu akua ri amba guthie tari njaro tondu amehia tondu no ikenero ndungithio tariki utari pure riu haria ni hagweterera na hau no haturirwo ni andu aria watiga makuhoere na ohoro ucio ri no korwo ni tumire hau ri ni ingikwirire kanithe basilica eno ya Rome ri yakirwo na ihoya riu ya purgatory tondu gwecieta wa populio ni macaragia mbia cia gwaka basilica eo so makiuga tugucaria mbia ku magithie thi yothe makiraga andu anyu aria othe makuire ri mahatite ki purgatory mwenda mahaturwo mathii kenero muthi mwetie mitha oigai mwetie mitha the mass na no mwaka wiki atia uke na basa wandike ritwa ria mundu ucio wanyu akuire na mwikire kindu mitha yekwo mundu ucio ni hatuka kuma purgatory so purgatory no ri iho ani ya guthondekwo kejuge gutire mundu uri athiaga coka ugithoma document ri ona popu uyu turari uhoro wake ri no to get he discredited ni arageragia ndia kwira ni aragarura maundu maingi. Is it in the Bible? It is okay. No Bible gutiri kindu gitari ho ginya ando tari ginya purgatory Bible ini ungimietha ndungimiaga okuo Bible ya kwira mundu ta Mackenzie ri undu uria wothe ekaga ri ndaira urutite Bible ona ira turaiguire he kanitha rahingirwo na huko Migori ndio kari uiguite kanitha nena muno na ina andu na marathie yahingo marathi borithi ngoci ni thiko ya keri mataumite ku washirika othe mararara ku no uhoro ucio mareka no igwa ni against ginya humanity na thirikari no metikitie ni marafuata ki Bible so ndukanorie kindu kake Bible ni kana ki ona we ungiambiririo ndu waku no thi Bible ni ri ginya no horo thaitu tiaririe about the deception ya indo inya gikwira one of them ni heaven heaven ni Bible ni atutira ukristo ni abatire na ide Bible ni but does it mean it is true niguo tutikore ri tucoke haria purgatory ni utuma ndu ndakwira atiriri mbeca cia gwaka nyamu basilica eno ciumire na mahoya ma purgatory na no tugithia na mbere uguo so thank you so koguo ri tukiuge ucio ni urutani riu wa kanitha wa purgatory na hindi riu mokire twareheirwo horo uyu wa ordinary ri ni twakirirwo tondu magikorire na makiona we give a lot of reference na respect ne twetigirite ikuo na kina ni magikorire magongona maria agikuyu mekaga kana okone other tribes tondu githima bururi maingi thini wa Africa ni mari traditions yao kana tutigo gwicita traditional rituals riu koguo makiona nigetha tumonio na ithu tutiurite ri nikio marehire horo ucio wa kuguria mutharaba memoria na ke koguo mwirori ni twanyita hau ucio ni undu tuonaga no getikia muno ate father through last weekend hena one of a great friend wa passed last year na family yake ginya andu maimite kura ihu ginya maimite mafururi mangi ni andu mathiangite marokite magathie ginya okuria gundu gwetagwo Matara wikate atene mitha ya kuririkana baba wao nonai so which was good ni marerutirana make no ni ndaiguo gutonto ikarangire nao ri ni ndeuririe ciuria nyingi ona ndiagwetire na ngopu ni marekinya ni mariona video to ni andu tukiwaine ni undu ucio ona ngoci niguo wa inspire uhoro wa topic ino yo mothe tongiuria atiri korwo ni mahinda macio ri ma maithe maitu ri mangiekire atia he kindu getagwo hukoro hukoro ri no ni gikuyu-ini ni gikuyu no tuge ni kindu ta beatification kana sainthood ne gutua mundu ki saint mutheru kumutheria koguo andu aitu ona muthungu atanoka ri ni metikitie ati mundu ima guku thi ni abatara gwika atia mutheri gugerera through that process yo tugwita purgatory nigetha akinyanire tondu angicemania na Ngai atari mutheru na pure so ungimutheria na njira iriku ni hindi ria mundu wanyu either guka wanyu kana baba wanyu kana
athiĩ rĩ akua rĩ nona rĩu spirit ĩrĩ o kũu na ina marũrũ to rĩngĩ kwarĩ na mathirĩ maingĩ he andũ mataiguanaga marĩ na muku na kĩ nĩgetha rĩu spirit ĩyo yake ĩthere na ĩkorwo ĩiguanĩte na maũndũ mothe rĩ nĩ kwarĩ na igongona rĩekagwo family yothe ĩgoka makanyitana makarĩanĩra na mũgongona ũrĩa wĩkuo rĩ agagĩtwarithia ngĩgĩtarĩria ũrĩa magongona macio mekagwo na he mũrata wakwa etagwo Ngigĩ wa kũndũ gwĩtagwo Kaga nĩ mwĩthaga na nĩ ndĩrendete mũno na nĩ aranjĩrĩte no oke mũkĩmenyane na is an authority in maũndũ ta maya onake nĩ tũrĩmenya no kahora nĩ mũrĩmenyana na koguo he maũndũ marĩa igongona rĩkaga atĩa na tondũ tuga rĩ he maũndũ mamwe ũtangĩerethera andũ tiga rĩu hĩndĩ ĩrĩa wamenya thiri na wega wa maũndũ macio rĩ ũgacaria andũ ta acio nĩgetha moke makuonie so what happens thĩinĩ wa igongona rĩu rĩ nona family nĩ yoka angĩkorwo nĩ mũthuri nĩ ararĩ na ciana rĩ mũthenya ũcio rĩ nĩguo ũhoro wa kũrathima mũthĩgi tukĩwĩte to mũthuri ũrarĩ na office no ũrarũgamĩrĩire family ĩno rĩu athiĩ rĩ no atigwo aramate kana atongorie tondũ it's not automatic atĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ no gũtake over it is not just that automatic tona nĩ tuonete thikũ ici ona family nyingĩ nĩ cirahe andũ anini authority to rĩngĩ ũrĩa mũkũrũ kana kĩrĩ maũndũ nĩ mathire makahĩngĩcana rĩu ona nginya no ũtũmagwo nĩ arĩa anini nĩyo thũgĩrĩre no nĩanyuire mũno exactly nĩanyuire so hĩndĩ ĩrĩa igongona rĩu rĩekwo rĩ na thĩinĩ wa family mamenya mũndũ ũyũ nĩwe tũkũnengera atwarithie ũrĩa mũtheka ekaga ndakwĩra mũthee ũcio aigua ohokete na akarekereria rĩu maũndũ na irathimo koguo ũtongoria wothe ũrarĩ naguo rĩ ũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa no mũngĩrĩa gwĩka igongona rĩu nĩ mwaigua ũngĩrĩa gwĩka igongona rĩu mũthuri ũcio ndagathiĩ nĩ igongona ĩrĩkũ arĩ ta rĩa hukũro anytime mekaga he arĩa mekaga arĩa moĩ no nĩkĩo ndakwĩra mũngĩrĩa gwĩka igongona rĩu mũthuri ũcio spirit yake tũraga kũu ĩmũnegenagia nĩkĩo muonaga mbara cia families ũyũ mũthuri this brother matiraiguana andũ makambia gũka gũtaha indo nĩ ciambirie gwĩka atĩa gũtahwo mũciĩ ũrarĩ mũtongu ũrahorerete ũrarĩ na indo ciothe rĩ ũkona indo nĩ ciambia gwĩka atĩa nĩ ciambia gũthira hĩndĩ ĩyo nginya nĩguo mwambagia kũririkana atĩrĩrĩ either mamu wanyu kana baba wanyu rĩ nĩ arĩ na mũgũnda handũ mũgĩthiĩ gwĩka search rĩ mwakũhe andũ mekĩte atĩa magũranĩire mena nginya taito na nĩ wanyu rĩu mũkambia process ya kũkinyĩra o mũgĩthiĩ na process ĩyo rĩ nĩ mwambie gũcaria mbia mũgacangana koguo ona kĩrĩa mwĩna kĩo rĩ gĩgeka atĩa gĩgathira inyuĩ mũreciria nĩ indo mũrathiĩ gũkinyĩra no ti atĩ nĩ mũrate nĩ tondũ wa magongona marĩa mũregete gwĩka rĩ nĩmo maraigĩra nginya kĩrĩa mwĩna kĩo mũgacaria marũya mũgathiĩ nginya magoti-inĩ rĩu nginya mathaa manyu ũkona mũrahũthĩra 2 or 3 days reke ngũcokie na thutha hanini mũrori ndakore nĩguo tondũ nĩ watũkinyia maũndũ marĩa andũ marona ma gwĩka igongona rĩrĩ make us understand igongona rĩrĩ rĩkagwo atĩa na rĩkagwo atĩa na tuũrĩire ha yes he handũ tũrarĩ ndĩretĩtwo igongona Easter Monday na he kĩũria kĩu nĩ kĩoririo tondũ nĩ tũrona andũ aingĩ mũno makiumĩra na magĩũka thĩinĩ wa media gũtarĩria maũndũ maingĩ ma Ũgĩkũyũ ona nginya Kĩmũrĩ kũrĩa Inoro na everywhere na kĩũria kĩrĩa andũ mareyũria nĩ atĩrĩrĩ maũndũ maya andũ marerwo thĩinĩ wa media rĩ nĩ mabataire nĩ wega tondũ tũtingiuga atĩ tũtwarithie ũrĩa andũ mekaga tene mathiĩ harĩa riko-inĩ magatarĩrio thaa ici nĩtwagire na media houses so hena opportunity ya kũthomithia andũ na kwĩra andũ no ngwĩre angĩkorwo nĩ ũhoro wa igongona rĩu niĩ ona ndirĩ na authority ya gwĩka atĩa ya gũtarĩrio ũrĩa rĩkagwo no ũrĩa ũrĩũĩ
angethie thiini wa media kwambia kwira andu uria igongona ria hukoro rikagwo hau ni ucio ni no tugene mugiro tondu ago ni kumenya he igongona riu inyue mwita family muthi mucarie mwenjereke uguo niguo na ne njui twina atonyi ingi muno na ni mathikagiriria we mutonyi na ni wina ugi wathie thiini wa media menya hari ukinya basi tuoreire ha hau kwianika we wamenya kaundu tutiranyita na fatha andu ingi wanjira ni marario ni igongona riri na igongona ndakuria nduratwerethera uria ribatie gwikwo na ndingihota no wega no uria ungihota andu ni mekumenya riri kwi igongona ta riu na ni meguthi gwika atiri gukimatha uhoro niguo Christianity with the coming of Christianity no weka wega no more now you know tuwe ati ni haria tiri ucoke tiri niguo mahoya kone Catholic tugakiuga tumuhoe tuhoere roho wake niguo ukiume purgatory like where did we go wrong and what is the worst case scenario maundu magihanika andu magiagwika uguo mwirori no aigua ni oria kiuria kiega no na no weka wega muno you are great tugweta presenter kana interviewer tondu ni urandeithiriria kurehe uhoro uyu utheri-ini ati nima niuga haria tuuriire ni henda twateanirie maundu maitu muthungu oka ri tawale muge muno ri agioka aingiritie make na mamwe maingi mamwo ri ni manyitanaga na makahana tari maitu no he kindu ahithi na nikio ndakwira nioi importance of igongona tari uria hukoro koguo nikio arehire ngwirire igongona ria kuguuria mutharaba uhoro wa memoria na tari wona ta mweri wa November ri kuma muthenya wetagwo All Souls Day the whole month ungethie mithari ukoraga altari ihurite bahasha o mwaka mundu ni athia akandika andu a family yao aria maikitete makuite no ritoga ugekira bia muni arigagwo atiriri mbeca ciukagira ku no horo wa mahoya commercialization that is it no na kiria ni kiuria njuragia andu aria matura mathia gutwara maritwa ma family ciao every year tondu gutire mwaka from 2nd November the whole year aiko hoyaga mahaturwo mamwe bagatoreri aiko no ane last year ri ya ndwitikitie matire mauma iho aru niria kinyire next year ri wiki atia urute ingi wandike mundu uge kana uge riu ni uguo mundu witu ni akiri atia ni umire so no njuge iyo ni deception iyo turaragia horo wayo the other episode na iho yakwa taru hena good example oguo ngwirire mwithaga ucio murata wakwa is a young man ani okamaka muno I think younger than me no ni agite no guorio na ena maundu mengi taru ni tangai aragia nake one on one agithie handu one muti ni agukwira muti uyu ungikuhonia mirimu iriku na ni athia athiurukaga Kenya yothe uthi weta kuhunga miti gucunga miti na ni athondekete dawa nyingi koguo mundu to cio ri na riu ngwiciria ona ni murigia na show nake ri akuonithia ati ona tukigua ati America na Trump ni marahinga uhoro wa USAID na dawa na kiri ngai ni atureheire andu ati no tuone indo icio ciothe dawa cia mirimu yothe twinayo so niguo aranjira akihe example to ni arakoretwo eka igongona riu ria hukoro ona ni invited no ndiahotire guthie tondu ni muthenya twari nawe ria twathia mitha ya Chrisim nake ni mekaga igongona ria hukoro koguo program ni aregire gwika atia kuingirana no ni anjirire he family a true incidents ani jo no ari sokera ya muiretu mari nduguna guka wao muno ati ndangimire thukuru kana ari kindu ata na ndahetukire kwao kwa guka wao na makakirianira makaheana ngano no hindi guka wao kuire ri muiretu uyu ni ambirie kugiana na issues cia nginya mutwe na kia agatwarwo thibitari darahona nginya gwikinya handu akiambia nginya kuohwo mucie nyumba ndakaumeja tondu wa maundu maria kire atia maria akite akambia kuhingiririo riu aciari aya ri ni mamakire muno
nĩ mageretie mathibitarĩ mothe mageka atia makaremwo so mũndũ mwe akĩmera atĩrĩ tathii kwĩ andũ aya maigaga mbũgũ rĩu metaga atia ago acio magĩka atĩ mbũgũ makĩmwĩra haha rĩ ũhoro ũyũ ũrenda igongona rĩa hukoro atĩ ona mũthenya ũcio ndwathirire makĩũria makĩmenya kĩrĩa gĩbataraga ndigũkwĩra na magĩhũra thimũ magĩtana na indo iria ciothe cibataraga cigĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa mathire mambia tondũ nĩ hakĩ-involvaga thakame rĩ hĩndĩ ĩrĩa mbũri ĩyo kĩmĩte mbũri for now no he rĩtwa rĩrĩa ĩgĩtagwo yathecirwo thakame yaitĩka thĩ rĩ mamakire mũno immediately monire mũirĩtu aumĩte nyũmba agĩũka akĩra andũ guka ameenda imagine atĩ guka nĩ akate tondũ ũcio nĩ ũgĩkũyũ na we mostly wĩ ũkristiano-inĩ gũtirĩ solution ya gĩkristiano ĩngĩkorwo ĩkũna twĩragwo ũndũire nĩ ũngai ngai agĩkũmba rĩ nĩoĩ kĩrĩa ũrabatara ũndũ ũrĩa wathondekire nyamũ teno yaku rĩ nĩ ĩkoragwo na blueprint koguo ndio nĩ kambuni ĩrĩkũ ĩno Samsung rĩ ĩngĩgĩa na thĩna rĩ ona ũthiĩ ũcarie gadgets ya Apple rĩ no cirute wĩra you have to use the koguo ũguo nĩguo twĩ confusaga we Samsung kana tuge nta ngari yake ngari ya Peugeot ũrathi kũmĩtwara garage ya Toyota koguo gũtirĩ solution few ya solution yeho tondũ Jesu nĩwe wokire gũkũ kĩhonia kĩa maũndũ mothe na nĩguo no he andũ matanyitaga Jesu we mwenyewe rĩ na nĩ augire atĩ ndokire kũnina kĩ mawatho na mĩtaratara na nginya ũndũire tondũ nake nĩ aũrũmĩrĩire thĩna wokire hĩndĩ ya mũthũngũ oire ũhoro ũcio wa Jesu akĩũtua wake akĩũhumba nguo ya ũndũire wake na nĩkĩo ũigua amwe meitanagia na Mũroma ta rĩu nĩ nyonaga nginya Facebook yakwa andũ makĩhũra mũno atĩ nĩ ndĩrahũra Mũroma ngamũria atĩrĩrĩ rĩu we na ndũrĩ Mũroma rĩ wĩ mũndũ mũirũ rĩ tũrorania kĩ ndwambe wĩtĩkĩre nona koguo kĩrĩa thĩna ũrĩa wokire rĩ nĩ atĩ ti ũkristo kana ti kristo ena thĩna nĩ mũthũngũ woire agĩkĩra ũkristo nguo yake akĩũrehe wĩ Ũroma wĩ Scotland nĩkĩo PCA wĩ Anglican kũu makĩeheria ũkristo witũ na nĩkĩo ndiĩ kana nĩwonire mũndũ kwandĩkĩte ũmũthĩ Facebook akiuga atĩrĩrĩ tondũ thaa ici andũ othe maroria atĩ no tũraria ũhoro wa Pope tondũ nĩguo kĩrĩ kuo atĩ kaĩ tũkagĩa na Pope mũirũ rĩ nĩ tũrahoya mũno tũgĩa na Pope kĩ na kwĩna candidate ĩrĩirwo meho candidate no ngĩrora rĩ andũ marora makauga atĩ ha ona mangĩtũra matingĩka atĩa matingĩthurwo mwĩroreri nĩngũkũhe assignment in your YouTube just Google Conclave he movie rarĩ nditũ mũno ĩraumĩte just I think this year or last year ĩronanagia maũndũ marĩa thiri iria cithiaga na mbere hĩndĩ ya gũthura gwa Pope na movie ya Conclave rĩ nĩronanĩtie atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ Pope mũirũ warĩ kĩ warĩ sure bet atĩ nĩ egwĩka atĩa no makandino marĩa marĩ kuo tohe ũrĩa mendaga makĩre controversy makĩruta nginya mũtumia anga muga nĩ Ghana warĩ na mwana na kandino ũcio na makĩharagania maũndũ mothe koguo agĩtunywo kĩ koguo rĩ nĩgũkorwo na controversy nyingĩ ona thaa ici nĩ kũratuĩka thikũ icio he kĩrĩa kĩgũkũnjũrĩtie bata wa gũikaria thikũ icio ciothe atĩ nĩgetha twĩrwo Pope akua 21 rĩ nĩkĩ kĩrathiaga na mbere tokorwo he mũndũ maraharagĩria tondũ nĩ system koguo nĩkĩo he mũndũ andĩkithia atĩrĩrĩ ũmũthĩ handũ tũtinde tũkĩteta tũkĩũria kana no mathure Pope mũirũ kana Mũafrika rĩ katangĩthondeka kanitha itũ tũgĩe na Pope witũ na tũkĩrĩ aingĩ rĩu rĩ ndona ũhoro ũcio wa hakũrũ ũraheo kĩeni gatekeeper nĩ ndona wĩna guo no ndũrenda kũhe tikũrĩa indo itarenda gũkũhe tikũrĩa itarenda gũkũhe ndakwĩra atĩrĩrĩ twĩna mwĩthaga
twina mwithaga na ni murata wakwa tutingeneana eroreri kwi mwithaga ubatie utuhe haha andu makeyete okay ukwenda kumenya ki ndikuria ringi no kiria ndauga ri no wa shed some light yes thank you hari undu ubatie gwikwo niguo riu ri homework ri riu mwiroreri we na homework na homework ndaguthi kuraihu na tondu ko ni kuri athuri ndaguthi kuri athuri eterere ungiamwira uikare we set to riu ni ukurehe ni uguthondeka riu muthenya ucio na ni tuguka haha uguo we John the Baptist ni John the Baptist to make the way for kutheria wira tondu ni getha riri mwithaga ndekwaria guku we mwiroreri no igure auga ta ndekai hau moige ni murenda kumenya igongona riu ria ki ria hukuro ria ki tondu reke ngwire oria tugire it's very very important ni muonete we mwiroreri ni wonete kwanyu after mundu wanyu ehera maundu maria mugeragira mathina maingi na ona nweka wega muno nyambe njuge recently tondu ni turaiguite heana fia ingi muno nginya mo matari ya gikuyu maruga mweri we na ri ni tukugia na very very significant deaths ndiye aria maugaga uhoro wa nusu murigoti maminaga atia ugaga mweri wa we na ri ni kuratwikite ni gukuya na ikuo nyingi na nginya makauga uhoro wa half mask na ke riu koguo ngiugia atiriri among the ikuo iria cikoretwo kuo ri ndikana gia Pope Francis ni kimwe gia cio no ni hakwa personally he gwikoretwo very very significant na ni kia maiguka uria riu ndwitwo na guko cio ni a great icon thiini wa Christianity tondu niwe wambiriirie Kristo kana kanitha dini thiini wa region iria itu kuria Riuki kuria Ikino ni chairman wa parish na ni arahurukire at the age of 94 na hindiria ahurukire ri uhoro ucio ni wahutirie muno na nirambirie kuria Ngai twagirwo ni gu celebrate uturo wake atia kana gikuo giake na mathiko make mago ni gukorwo atia he maundu maingi Ngai aguuririe ati muthuri uyu ri nima ni ekire uguo no he kindu gianjukaga ati ni atumire andu aingi muno maingire ukombo-ini na koguo ndagirwo ni gwikwo atia ni guthikwo kana ni kuheo farewell like a slave ta ngombo agwo ni kuheo na gitio ta muthuri mugikuyu no riu ri thiini wa conflict iyo ri he uria kanitha ebangite na tondu ni mundu wa gitio ni mundu wikaine muno no mwaka nginya bishop angiokire ri hakihana ta he kugia na conflict koguo maundu maingi maria ingiendire kana maria Ngai angiendire muthuri uyu ahurukio na mori matingihotete tondu wa system recently niguo ndirakorire ona andu aingi a family ri handu wa gukena ati bishop ni oka mathiko maguka ri kana ma baba wao ri ni kurakara marakarire tondu nona bishop schedule yake ni ko tight very tight ko ni aheanire a far date hakwe wiki igiri riu muragia atiriri riu yani bishop wahinga mawira maitu wiki igiri ati nigetha ukewike atia na ona hindi aguka kana muthuri uyu ataraigua wega ri arari murwaru ri ona nduroneka ni ta kanitha ikoragwo ikihuthira mundu so nikio ni hakwa ri na ni ndirohoya ngihuthire show ino yaku ri ati he undu nigetha family iyo yaguka ihote guthii na mbere tondu wari muthuri munene muthuri very powerful very popular marutaira na magogo no igua atha magogo they were great friends na koguo nigetha that unene ucio uthii na mbere ri igongona turayeria uhoro wario ria hukuro ri it is very vital very crucial na koguo no akinjira nima ni turacamithia mwiroreri uhoro wa mwiroreri ni sorry muno na ni sorry ugatuhe uhoro wothe na ni ngumuhe riu ri uhoro ucio ndigwa wina guo ri producer anya ni mathaa maitu matigaire ndeka igiri ri neguo eka twike show ino ino engi okay so mwiroreri uko we anticipating
muthuri uyu ni agukautwo hiyo horocio neguo no rikiru muthi ndeigua ni ara ni twaria maundu maingi neguo na mega na maundu maingi na ihinda ngwiciria ihinda riu ihinda tikinyu ni cui wengi neguo riu gutuhe parting shot yes turikiririe okay Murani ndacokia ngatho na nyambe nginya gucokeria ngatho o uguo tugire tukiambiriria ri at this forum this media is for this time na Ngai ni amithurite na nikio turoka na ina maundu maingi na nikio tariu ona mwiroreri ni maundu macio mothe tukuhariirie na nitungia mwira no riu kwira gikaro kimwe kenda riu ndikio uria mwikwenda kumini na ningiri ona riu nyambite nguhe kanisani ona ngethie kirathi ri mwarimu ni introduce aga topic ukamba gwika nigetha hote kunyita koguo uhoro twi naguo na nituguthi na mbere na kubwe koguo next time uhoro cio nguhaririirie tondu na ruhesho ingi era immediately nitukwe no onawe start doing that research na agikorwo no ukorwo na kiuria ugika research yaku hura thimu ino ni ngukuhe ki okay hari no ugikorwo na kiuria nigetha tugakorwo tu ito broad based tu broad hura namba 0743 276628 na ni ngatho muno urathimwo na uthina mbere na gweterera turaiga morathima mothe marerethorwo ri na nginya horia twaririe wa Easter ri uhoro no ambiriirie wow thank you so much murori nitwakena muno ni gututhikiriria na gutwirorera ndihoke ni woya o kaundu kuma show-ini iyo tucemanie ruciu ndi mwendete muno have a good night gumutigana Pecheta Properties Limited.